Matũmenyithirie kũndũ gwĩtagwo Gĩthioko, agĩtũma tũmenye kũndũ gwĩtagwo Gĩthioko. Rĩu koguo mũthĩ nĩ njũĩ ndangiũka na ndakorwo na Gĩthioko, no tũgũkĩmũria, no nĩegũgĩtwĩra maũndũ marĩa agĩtũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũcio mũnana nĩegũikara agĩkũheaga namba ĩyo ya thimũ, namba yake ya thimũ egũkũhe nĩgetha he maũndũ tũngĩarĩrĩria haha. Ndagĩka ici 30 twĩ nacio no ciage kũnina ciũria iria ciothe na nyota yaku ya kĩrĩa gĩothe ũgĩkorwo ũkĩenda kĩgiĩ ũhoro wa kwĩgĩra na kĩndũ na kũigithia. No niĩ haha studio no ngũhe namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnjarĩria, ũnjũrie kĩũria gĩothe ũngĩenda kũria Benson Mũnana wa Fahari Homes, nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Good morning. Good morning. Andũ nĩ matire gwĩta Sakaja, by the No manjĩtaga. No magĩtaga Sakaja. Ĩĩ. Ona nĩ njũĩ ũgĩthira na kũu ũgĩtwara andũ Gĩthioko rĩngĩ nĩ ũrũgamagio rĩngĩ nĩ borithi makaiga Peter mheshimiwa. Ona thiaga handũ ngaigua ndũmĩra ũrĩa Sakaja wa Fahari. No njega. Ĩĩ. Haya, nĩ matigire gũkũria kĩrĩa kĩngĩ manjĩraga atĩrĩrĩ, mũke na ũrĩa mũke na Pragia. Na Mbugi. Ĩ, na Mbugi. Ah. Ĩĩ, actually andũ aingĩ nĩ manjĩraga ngeithia Mbugi na ngeithie Pragia. Nĩguo. Ĩĩ. Ah, karibu sana. Asante. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere, ũgĩtambũrũkie wega. Ah, thank you mũno. Yes, sir. Marĩtwa makwa nĩ Benson Mũnana. Yes. Nĩ niĩ CEO wa Fahari Homes. Na Fahari Homes nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na tũkoretwo ho kwa ihinda kuma mwaka-inĩ wa 2018. Haya, rĩu mwĩna mĩaka 7. Tũna mĩaka rĩu, tũrete mĩaka 8 rĩu. 8 years. 8 years. Ĩĩ. Kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda twamĩhingũrire mwaka-inĩ wa 20 October 2018. So we have been there for some time. Na nĩ tũkĩrĩ obici tũrĩa ngĩgũtaragĩria Njoroge. Obici itũ ĩ harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building. Ũngĩkinya harĩa handũ hetagwo Kĩhunguro, ũthiĩ bypass hau Thika Road, ũkũingĩra tũrathiĩ na Green Spot, wahĩtũka harĩa ha mũrata waku wĩtagwo Coro, nĩ harĩ building ĩtagwo Kamakis Naivas Building, and there is only one Naivas thĩinĩ wa Kamakis. Ũngĩũka hau ũke third floor, office number T7, nĩ ũgũtũkora hau na wega therie. Bwana Njoroge, obici itũ rĩrĩa woka, tigĩrĩra woka gwa Fahari Homes, ndũkahĩngĩcwo na hau wĩrwo anga Fahari Homes anga twĩ affiliated kake, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Tigĩrĩra nĩ woka gwa Fahari Homes. Na ngakena tondũ ona kwĩrĩ aigithia marokire na mara insist atĩ no nginya njĩkĩre mbica yakwa hau, tondũ rĩngĩ rĩmwe nĩ ũkoraga aigithia maroka magakora rĩngĩ ndĩ mũgũnda kana ndĩ ground, so mara insist no nginya njĩkĩre mbica yakwa hau nĩgetha woka hau ũgakĩona ũrĩa nĩwe Mũnana. Ndĩrona gwĩtũra nĩme tũikaraga nja wa obici cianyu magaitua atĩ nĩ andũ anyu na ti anyu. Exactly. Nĩ mũrĩ andũ anyu nĩ marĩ uniform na kana ibandĩ kana kĩndũ ta kĩu? Andũ aitũ nĩ marĩ ibandĩ cia wĩra na nĩ makoragwo me branded, especially rĩrĩa tũgũthiĩ mĩgũnda mokaga me branded, na tũgagĩtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩkorwo hihi tũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ watũmenya. Na tũkĩrĩ namba itũ ya thimũ ĩrĩa ngũikara ngĩheaga mwĩroreri nĩgetha agagĩtũhũrĩra, ĩrĩa nĩyo 0704. Kenyandĩke kahora, 07 0704 000 000 111. 111. Cokera rĩngĩ namba ĩyo mũndũ. 0704 000 111. Haya, nĩ kũrĩ andũ meterete kũhũra namba mũno, mendaga kwĩrehe obici acio wanjĩra megũka ha? Harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building. Gũtirĩ Naivas ĩngĩ area ĩyo? Gũtirĩ. Noyo. Kamakis. Ĩĩ, woka building ĩyo wĩingĩre third floor. Ĩyo ĩna Naivas supermarket? Ĩĩ, kũu igũrũ. Third floor, office number T7. Third floor, office number T 7. Seven. Na nĩtwĩkagĩrĩra mũno kũ encourage mwĩroreri, nĩ twendaga ũgoka one on one gwitũ obici, tũgakorwo tũkĩaranĩria. Ta rĩu ũngĩhũrire thimũ haha twaranĩrie thimũ-inĩ, maũndũ marĩa ingĩgũtarĩria thimũ-inĩ na ũrĩa ngũgũtarĩria twĩ nawe haha ũguo nĩ better rĩrĩa tũikarĩte nawe haha ũguo. Koguo nĩ nyendaga kũ encourage mwĩroreri, ithuĩ nĩ twendete ũgatũcerera gwitũ obici anytime, ona angĩkorwo nĩ your brother ũgũrĩte, gerera hau, aranĩrie na ithuĩ, because we believe in repeat customers, we believe in referrals, tondũ karũgendo gaitũ na investors gatiambagia atĩ o twagũra tu. It's a long term relationship, tondũ nĩ macokaga magatũrehera referrals, magatũrehera their relatives, na o wenyewe magacoka kũgũra rĩngĩ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, wa mũndũ gwĩtwo Mũnana ona kamira ũtwĩrĩte kĩrĩa woka nakĩo, ũtũire kũ? Tondũ nĩwaikara rita rĩrĩ ũngĩgoka rita nĩwaikaranga wiki 3 ũtarĩ woka. Niĩ ndĩrĩ o kuwega na thayũ. Niĩ ndĩrĩ o ground. Kwĩra ndĩrĩ o ground, tondũ rĩrĩa ũtekũnyona haha ũguo Ũmenye kũrĩ ground political yaku nĩ commercial, yaku nĩ ya kĩwĩra. Yakwa nĩ ya kĩwĩra. Koguo rĩrĩa ũtekũnyona haha ũguo rĩ, niĩ ngoragwo ndĩrĩ o kũrĩa obici. Ah, tũgĩtungatĩra aigithia na kũrĩa ground tũhũraga round mĩgũnda-inĩ itũ, by the way. Ndiĩ ndakwĩra ũguo, tondũ tũkĩrĩ ona investors me diaspora magũrĩte na matikĩrĩ hihi magĩcoka bũrũri-inĩ, no tũgĩthiaga gũkĩng'etia project iria tũgĩkĩte, tũgagĩcirora, ĩgwĩtigĩrĩra atĩ Ona mĩgũnda gũtirĩ karĩa nĩme gatonya kũu. Gũtirĩ karĩa nĩ magatonya kũu. Tũgatigĩrĩra mĩgũnda itũ yothe nĩ mĩega. Ona tũkoragwo na conversation na investors magũrirwo na phase 1 na phase 2, makahũrĩra thimũ na tũgakĩaranĩria. Ah, magakĩheo nao progress, na ningagĩcoka ngagĩthiĩ ground gũkĩrora ũrĩa gũkĩhuana. Ngĩthiĩ ngĩkĩng'etagia ngĩonaga ningĩ kana no ngũkĩona ningĩ ona kanyamũ kangĩ kegega. Tondũ ngwĩra tũngĩkarehe mũgũnda haha tũkorwo tũgereire process nene mũno ya gũtigĩrĩra nĩtwahĩtũkia mũgũnda. Koguo niĩ rĩrĩa ũtekũnyona haha ũguo, ngoragwo ndĩ kũrĩa ground na obici. Especially itarĩ ground ngoragwo obici. Tondũ nyendaga gũtigĩrĩra mũigithia wothe woka obici rĩrĩa ndĩ obici no nginya tũkaranĩria nake. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ nĩ njũĩ ndũngĩũka moko matheri. Ndingĩũka moko matheri. Ona ndira expect atĩ ũke gũtirĩ hĩndĩ ũgoka gũkũ tondũ nĩwatũmire tũmenye Gĩthioko. Ũmũthĩ nĩwoka na Gĩthioko. Nĩndoka nayo. Yes. Na ũndũ wa bata nĩ atĩ ndĩna nginya offer kana ndĩna discount. Na no ya gũkĩhutia. Last weekend Ndĩramĩona. nĩtwaheirwo ngerenwa. Gĩthioko nĩwe ĩyo. Ambia ũtũtarĩrie mbica hĩndĩ ĩyo cionea nĩgetha ũcoke tũtware maũndũ ma gũkũ. Kĩthioko ĩ handũ, ĩ kũndũ gwĩtwo Thika Garissa Highway. Waima Thika, ũgũthiĩ na barabara ĩyo nginya kũndũ gwĩtwo Kĩrĩma-mbogo. Ũthiĩ kũndũ gwĩtwo Matu. Ndagĩka 20 kuma Matu taũni, nĩ ũgũkora taũni ya Gĩthioko. Na mũgũnda ũrĩa tũrendia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ mũgũnda ingiuga Ũretwo Fahari Ridge Kĩthioko. Ĩĩ, ũretwo Fahari Ridge Kĩthioko. Ingiuga nĩ mũgũnda very very prime kana mũgũnda strategic, tondũ ndũrĩ haraihu na shopping center. Wĩ hau, wĩ hakuhĩ na shopping center. Na ndũrĩ haraihu na barabara ya rami. Koguo mũgũnda ũyũ tũrawendia na offer, na nĩho ngũkwĩra he kĩheo tũraheirwo last weekend. Haiya. Tũraheirwo ngerenwa. Ya gũkorwo twĩna the best customer service na the best in title deed delivery. Na tũgakiuga atĩ nĩ ũndũ wa kũheo ngerenwa ĩyo, tũkũheana discount ya ngiri ikũmi. Ũmũthĩ tũkũheana cia ici na ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtano. Na no ya gũtarĩria plot ici harĩa irĩ. The market value yacio nĩ 220,000. Value, market value. No tũkorwo tũkĩendia na 160. No ũmũthĩ tũkũheana offer twendia na 150,000. Ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtano. 150,000. Na mũgũnda ici nĩ plot cia 50 by 100. Tũgekĩra beacon wega, tũkairiga. Na ciĩ hakuhĩ na shopping center na itirĩ haraihu na rami. That's interesting. Tondũ Njoroge ngwĩraga value. Value to maĩ na thitima. You know, no to, no, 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 no tũkiuge mũgũnda wĩna maĩ na thitima ĩ, no No nĩ ihiga igũrũ. wĩ mahiga igũrũ. Kana wĩiyũire Kana mahiga. nĩ gĩthaka-inĩ, na Kana nĩ kũndũ kũgeraga maĩ. gũtirĩ nginya na andũ, kana nĩ njĩra ya maĩ. So koguo rĩrĩa ndakwĩra mũgũnda ũyũ nĩ very very prime na nĩ very strategic. Tũkorwo tũrorete combination ya factor ici ciothe. Tũgatigĩrĩra mũgũnda ũyũ kwĩna andũ, nĩ kwĩna neighbors. Ta rĩu ũguo ngĩkwĩra hena shopping center, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ tũirigĩte, tũgekĩra beacon wega. Nĩ kũndũ ũngĩũka onawe wĩikare, wĩke biacara ciaku. And recently, by the way, talking of that, we have realized investors tũkoretwo tũkĩenderia mũgũnda, makoretwo magĩũka co-develop mĩgũnda. Unlike tene ũrĩa wakoraga mũndũ agũraga ũka akaiga ũguo. O tene nyonaga ta andũ magũraga, no nĩ nginya nĩ kũrĩa gwakĩtwaranagwo. Ta rĩu hĩndĩ ta ĩgĩthiĩ ta rĩu mĩaka ĩnana na kũu gũtakĩrĩ andũ. Gũtiarĩ andũ. Rĩu nĩ kũihũru nĩguo ndĩronire. But I can tell you, I have observed, unlike tene thaa ici ũratwara investors, mũndũ agũra kamũgũnda gake okara nĩambia gũka develop. Ũkona ndĩrenda gũkaiga ũguo. What does this mean? Nĩ ta twakũhe nduano rĩu nawe wambia kũmĩhũthĩra kana gũtega thamaki. Making atĩ ũrahũthĩra mũgũnda ũyũ, ũgakũhe mbeca rĩngĩ cia kũhota ona kũrĩha ũrĩa ũrarĩha na installment. Na no wega gwĩtarĩria oho thogora ũyũ ũgĩkorwo na mbeca ciothe tũgwĩtĩkĩria ũrĩhage o kahora o kahora o kahora. Na tũgũkũhe mĩeri ĩtandatũ, icio ingĩ ũkarĩhaga, tũgũkũhe mĩeri ĩtandatũ ũrĩhage o kahora o kahora, ona wakorwo watũhe deposit. Na deposit wa gĩthĩnji ndigũkuga atĩ nĩ mbeca ngiri mĩrongo ĩtano mũgwanja. Nyendaga kũ encourage mwĩroreri, ũka kũrĩa gwitũ obici, twaranĩrie, tũcire, ũtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndariĩ ũũ, kana hana ũna. Andũ matirathimĩtwo ũndũ ũmwe. Nĩguo, nĩguo. Ona watwĩra ũrĩa ũrathimĩtwo rĩ, twambĩrĩrie gathabarĩ kau nawe, tũthiĩ o kahora, o kahora, o kahora, o kahora. Na nĩ nyonete mũno investors aingĩ mũno magĩũka, makarĩha o kahora, o kahora, o kahora, na ithuĩ tũtimateng'eragia. Tũmatwaraga kahora, kahora, tũgatigĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico nĩ akorwo akĩgwatĩra title deed yake. He kiugo gweta kĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ, value. Ta tarĩria mwĩroreri atĩrĩrĩ, when you say hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra kiugo value rĩ, tũkĩmĩringithania na mũgũnda rĩ, ũramina atĩa? Value is a combination of several factors. One, value to ũguo ndakorwo ngĩgũtarĩ to rĩngĩ thitima atĩ na maĩ. Number one, value nĩ ĩroya nginya mũgũnda ũyũ wagũra rĩ, ũgũkorwo ũgĩka atĩa naguo. Ũkarora atĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ accessible. Mũgũnda ũyũ wĩha. Ta rĩu ũngĩrora taũni ya Gĩthioko rĩ, Gĩthioko is 45 minutes or 50 minutes drive from Thika town. Meaning tũngiuma haha nawe, ũthiĩ Karatina, na niĩ thiĩ Gĩthioko. Tũgũkinyanĩra hamwe. Ona ndahota gũkinya mbere yaku. Most likely ngũkinya mbere yaku. This means Nĩ gũkũ nĩ kũndũ accessible na ti kũndũ kũraihu. Number two, tũgatigĩrĩra mĩgũnda ĩyo tũrakũrehera nĩ kũndũ kwĩna andũ, tũtina gũtwara wĩrũ-inĩ. Nĩ kũndũ ũrathiĩ ũgakora already there are people who are developing. Even ona andũ arĩa matwendagĩria mĩgũnda kũu rĩ, you can even tell the kind of people arĩa me kũu. Nĩ andũ ũraigua ũgakora wenderio mũgũnda nĩ ambassador wako ũguo ũguo, ũgakora nĩ kũndũ we ĩ kũndũ kwega. Number two, ũgakora kwĩna maĩ na kwĩna thitima, and he kĩndũ gĩtagwo soil profile ya kũndũ gũkũ. That's another value, tondũ soil profile nĩ mataga ningĩ mũno, nĩ very fertile na nĩ red soil. Koguo no ũrĩme kana No wĩke ũrĩme. ũndũ naguo. Yes. Still mũgũnda ũcio rĩngĩ angorwo ndũrenda kũikara rĩ, Nĩguo. he value ũngĩkũheaga. No nĩ ũrĩkũheaga value no ũtegũikara. Haya, ingĩaka rĩ, nĩ wanjehereria thĩna wa rent na na ndĩraka kũndũ ingĩ afford. Oh, nĩ ndanyita value. Ona tarĩu thaa icio no ũngĩyũria rĩ, ũngiuga nĩ gũkombora kĩege 50 by 100 rĩ, mbeca iria tũrakwenderia ndĩ sure ũngiuga nĩ gũkombora ũmũthĩ ũyũ, ũkorwo ũkĩrĩha rĩngĩ mũico wa mweri almost kĩndũ ta 10,000 na kĩndũ. Imagine ũngĩũka ũtũhe deposit mbeca icio ũrakombora, at the end of the day ithuĩ ũgũkora mũgũnda watigwo wĩ waku. So when we are talking of the value, tũraria ũhoro wa wa, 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 wa mũgũnda ũyũ gũkorwo ũgĩkũhe value nginya ũtegwaka hau. Mũgũnda ndũrĩ idle. He kanyamũ ũrakũrehera o kahora o kahora. Nderwo ngũcokerie ngatho nĩ mũndũ wĩtwo Kanyingĩ. Nĩguo. Kanyingĩ nĩ wa kũrĩa Kiambu County, kwa county government. Ah, bwana Anjĩra Kanyingĩ, atĩrĩrĩ, mũrata wakwa mũno. nĩ atarirwo wega mũno akĩgũra kwanyu Fahari. Nĩguo. Nĩ madam ũretwo Rose. Ah, Nĩwe ĩĩ. financial advisor wake. Koguo ũthiĩ wacoka gwaku wĩre Tũmĩtaga inyuĩ property advisor. Ĩĩ, wĩte property, wĩre property advisor wa kwanyu Fahari wĩtagwo Rose, nĩ araruta wĩra mwega. Nĩ ngũmũgeithia na nĩ ngũmwĩra ũguo. Na nĩ tũkenaga twaigua feedback ta ĩyo. Na noho nĩ ngwenda kũ encourage aigithia, mũndũ ũngĩenda kwĩgwatĩra kanyamũ gake ta bwana Kanyingĩ, nĩ ngakorwo ngĩtwara andũ site visit gũkũ gĩthiĩ mũthenya wa rũciũ. Ah, okay. Na ndikamarĩhia ona kĩ, nĩ free of charge. Mũgathiĩ thaa cigana na mũndũ angĩenda gũthiĩ gwĩka atĩa? Tũgathiĩ thaa 3. Ũngĩenda gũthiĩ, one, no ũtũcerere harĩa ofici-inĩ citũ, Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7, ũkĩyandĩkithia ũgĩtwĩra nĩ ũrenda gũthiĩ na tũgĩgũtarĩria makĩria, kana ũke rũciũ rũcinĩ o hau ofici-inĩ haitũ. Two, twĩna namba itũ ya thimũ ya 0704 000 111, 0704 000 111. Ũngĩhũra namba ĩyo ĩna nginya WhatsApp. Na ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, Njoroge, namba ĩyo ũngiuga wikĩrio mabu, ũngiuga wikĩrio taito ya mũgũnda ũcio, twĩnayo. Niĩ ndakwĩrire tũkĩrehe mũgũnda haha tũtigagĩra mũgũnda ũcio wĩ moko-inĩ ma Fahari. Nĩguo. 100%. Tũkorwo tũrĩkanĩtie na mwene kila kĩndũ, mũgũnda ũcio ũgathiĩ through process ĩrĩa yothe yagĩrĩire, tũgatransfer title ĩyo. Haya, he andũ maretwo na nĩ social issues iria ireyumĩria. Nĩ ũrakora kwĩna segment ya Akenya arĩa marekora ina situation ya gũkorwo atĩ mũndũ agekora nĩ single mother, na ũgakora mũndũ ũcio single mother rĩ, ona andũ angĩ manendia mĩgũnda nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, single mothers nĩ maragũra mĩgũnda kũringana na their predicament. Nĩ mũrarora andũ ta acio? Ah, ĩ biũ, ona nĩ observate ũguo. Na no wega gwĩtarĩria that in our society there is that concern, eh? Na nĩ ngĩcemanĩtie na aingĩ mũno, na ũgakora hena single mother, ũgacoka ũgakora ena mũirĩtu wake, nake mũirĩtu wake ena twana, maikaraga na ciana icio gwake. No ũgakora mũciĩ ũrĩa maraikara nĩ ũkomboro-inĩ, na rĩ rĩngĩ ũrakora rĩngĩ maitũ akĩritaya, ũgakora ndarĩ mũgũnda rĩngĩ, ndarĩ na kamũgũnda akĩgũrĩte. Koguo tũbeca twa ritaya rĩrĩa tũrauma rĩ, nĩtuo ũrakora arateng'era gũthiĩ kũgũra kamũgũnda, na akĩgũra kamũgũnda ũgakora rĩngĩ e confused, akarigwo nĩkũ nĩkũ ngũgũra kũ. Okorwo nginya e restrained nĩ ũndũ wa nginya budget na mbeca ciake, tondũ arenda kũgũra ake na eke nginya tũbiacara ũguo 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 ũguo. Koguo rĩu angĩka adjust ũgakora nĩ a bit difficult. So what we do, niĩ nĩ nyendaga kũma encourage, kamĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda, tũtiragũteng'eria, ũka gwitũ ũtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mbeca kiwango fulani, no nyambagie kũrĩha gaburoti gakwa o kahora o kahora o kahora o kahora. Hihi ona rĩngĩ mami akĩritaya rĩ, no twake ha Hau. no twake hau, kana ona no mambie gwaka hau ũguo ĩ. Rĩngĩ ona okorwo rĩngĩ nĩ mũciĩ- nĩ kamwe- okorwo maraikara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkĩingĩra wĩra nĩ ũndũ wa gũkĩ access wĩra na gũkiumĩra rĩ, hihi rĩngĩ makiuga nĩ gũthiĩ kũrĩa ũguo Dithemba nĩ marĩthiaga mageka development, mena tũgũkũ twao, mena mbũri ciao kũu ũguo, magathondeka kamũciĩ atĩ ona hihi gũgĩkinya hĩndĩ ya retirement rĩ, maitũ gũkĩ adjust igakorwo easier. Nĩguo. So I have seen that na nĩ ikoretwo ĩkĩwork, na already as we speak ũngĩingĩra mũgũnda witũ wa phase 6 We have mutumia itekũgweta haha already developete na agaka mũciĩ wake hau. Haya, nĩ tũthiĩ, nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Juja. Nĩguo. Juja nakuo kũhana atĩa? Juja twĩna broti na twĩna mũgũnda mwerũ Juja ũrĩa tũrendia na thogora wa 499,000. Mũrawĩta atĩa? Tũrawĩta Juja Prime. Juja Prime. Yes. Ehe, Juja Prime. Ĩĩ. Atĩ ũroka 400? Ũroka 499,000. 499,000. Ĩĩ, haha nĩ handũ broti ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩendio 595. Ĩĩ, gũkũ nĩkuo Juja, na mũgũnda ũyũ ũnyitanĩte na mũgũnda ũrĩa ũngĩ tũrendagia, bwana Njoroge. Nĩguo ũcio. Precious Garden. Yes. Tũwĩtaga Precious Garden. Ĩno nĩ phase 4. Koguo nĩ mwendetie 1, 2 and 3 harĩa experience monete ya gũkũ Juja. Ĩĩ, Juja nĩkĩ twendetie 1, 2 and 3. Kũrenderwo kĩ Juja? Wa mbere Juja rĩ, barabara ya kuma harĩa Juja Farm Center rĩ, nĩ ĩrekĩrwo rami, na ndũkanende rami, ndũkanende rami ĩgũkore. Ndũkanende gũkora rami, reke ĩgũkore. Rĩu thaa ici rĩrĩa mĩino ĩkiuga ĩrĩke rĩ, ũgũkora broti nĩ ciongerereka. Ona ũngĩrora kahinda kararĩ ho, broti cia Juja tũrendagia na 250, matatũ, 350 ũguo. Right now it's very difficult. Ona cia, ona broti ya matano thaa ici rĩu kwendia rĩkoragwo rĩ Koguo tarĩu development ĩngĩ ngora rĩ, nĩ advantage kũrĩ niĩ. Yes. No ndĩ mũgũri. No ũngĩmĩkora, ũngĩmĩkora nĩ no disadvantage nginya kũrĩ no niĩ. nginya ũrĩkora. Oh, now I get. Ũrongerera kanyamũ. Ĩni. Ũgũkora rĩu we ũngĩthiĩ development ĩgũkore, it's an advantage. Nĩ That's tarĩu an ngĩenda gũthiĩ investment. kũgũra mũgũnda ha Kiambu Road. Yes, andũ othe ona Nĩ mirioni 100. Ona nĩ tũrari na ya Njoroge rĩ, ndingĩthũra kamũgũnda Kiambu Road. Ĩĩ, ona nĩ njũĩ ndũngĩthũra. Ndingĩthũra. No as we speak, mũgũnda Kiambu Road thaa ici tũraria ũhoro wa over hundreds of millions. Yes, you are right. Na ũngĩrota kũndũ ta gũkũ Juja rĩ, as we speak, broti cia gũkũ Juja gũkora cigĩthakĩra from 1.5 2 million, rĩrĩa bara ĩgũtuĩka nĩ yarĩka na nĩ yambia kũhũthĩka, tondũ ĩbatiĩ idea ĩbatiĩ kuma hau Juja Farm ĩconnect, ĩthiĩ yumĩrĩre Komo, ĩthiĩ ĩnyite barabara ĩrĩa ya Thika Garissa Highway, meaning mũndũ wothe ũrauma na Thika Garissa Highway na ngari ciothe na mbathi ciothe irauma na kũu citiratinda igĩcoka na Thika taũni, ciringagĩrĩra Juja, gũkũ Juja Farm, ikaumĩra harĩa Juja taũni, iganyita Thika Road, igacoka na taũni. So rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũkũ Juja, tũraria ũhoro wa kũndũ gũkũ ũkĩ appreciate na rate nene, na thaa ici ndigwĩciria gwĩ kũndũ kũrakwo na rate nene gũkĩra Juja. Ona ũngĩthiĩ, ona tũngĩthiĩ site visit, ona investors nĩ monaga there are constructions everywhere every day. Njiguaga haha Juja ũkĩanjĩrĩria barabara ĩyo ya Juja yathi rĩ, gũkũ bara ibĩrĩ koimaga atia 100,000. Na rĩu ndũngĩona atĩ mũgũnda wa mirioni 5. Ona thaa ici tũraria nawe rĩ, nona broti ĩrĩa irauma thaa ici tũraria nawe, in the next like one year, tondũ tũgagĩkorwo nawe haha, nĩ ũkanjĩra we will be talking an addition of around 500,000. We will be talking of 1 million 900. Na ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ wanjĩrĩte mũgũnda nĩ factor of production. We nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma economy. Nĩ njĩkĩte maũndũ ma economics. Na ũgĩcoka ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ nawe haha, atĩ ingĩgũra mũgũnda rĩ, noguo ndĩna assurance ya mbeca ciakwa atĩ itikora. Ah, hau no ngwĩre nĩ tiki, tondũ reke ngwĩre, wa mbere, mbeca ona ũngĩrwo cia account ĩrĩa ũrahũthĩrire, ona thaa ici ũngĩthiĩ ũbunje ngiri, ngwĩre ũnie account ĩrĩa ngwĩre ũnie account ĩrĩa ũramĩhũthĩrire, nĩ ũkwamba gũkorwo gũikara thĩ nginya hakuhĩ gwe karamu, ndĩrabunja ngiri, ndĩrekanga atĩa. Mbeca ũkoraga nginya nĩ subject to depreciation kũringana na ũrĩa exchange rate irathiĩ. Tugaga currency nĩ volatile, no rĩrĩa wagũra mũgũnda rĩ, mũgũnda no value ongagĩrĩka. Ndũaffectagwo nĩ inflation. Ndũaffectagwo nĩ inflation na ndũaffectagwo nĩ your personal pressure, atĩ he maũndũ marakũhe pressure atĩ ũgathiĩ ũkaruta mbia. Mũgũnda no ndũngĩthiĩ ũrute uge atĩ anga nĩnda atĩ nĩ ndanyita kamũgũnda gacunjĩ atĩ ndakahũthĩra na kũgũra kĩndũ. Aca, no ũthire rĩngĩ hihi ũheo tũbia na wĩta security, because rĩu wĩna gataito gaku no ũhote gũsecure karoni handũ, no ũhote rĩngĩ hihi gũsecure kabodi handũ, no mũgũnda ũcio, as we speak, Njoroge, ndũngĩhota gũkorwo atĩ hihi mbeca ciaku nĩ cia depreciate. Aca. It will always appreciate. Koguo mũgũnda, kana nĩ kwagĩa ihuhũkanio cia kĩũteti na kũu Ukraine kana kĩ, mũgũnda ũgũtũra ndũcenjagia. ũrĩa warĩ. Mũgũnda ũthiaga wongererekete. Na ona ngũhe example, ũngĩrora andũ arĩa magataga mĩgũnda ta ya Nyakinyua, right now as we speak, ũkoraga mũgũnda marendia, ũraigua mũndũ endia milioni ta 20 na agataga na ciringi kĩbaũ. Njũria nĩguo ũguo nĩndĩretĩkania nawe 100%. Ona ũngĩthiĩ igue atĩ mĩgũnda ya gatagwo ya Gĩthũngũri, waiguaga agatire na ciringi 20, ciringi 10 na kĩndũ, but as we speak ũraigua arendia mũgũnda kuma 20 something million. Na rĩu mũthĩ mũkũrũ nĩguo arabatara mbeca icio mũno. Hĩ, ũgĩkoraga ũrona cũcũ okĩte ahorerete ũguo, akwĩra niĩ mwana wakwa ĩ ndirĩ kĩndũ, ũgacoka ena mĩgũnda ĩrĩa enayo rĩ, angĩendia kau, ena milioni 20 kĩndũ. So mũgũnda nĩ hota it is the best way ya gũ store wealth. Nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno na njĩra njagĩrĩru ya gũ store wealth. No na mbia nĩ ciagwo. Mũno mũno, na andũ maragĩkorwo nginya mbia ikarutwo. Exactly, mbia ona nĩ ũkoragwo wĩna mbeca wĩigĩte ũguo thimũ-inĩ, ũgakora rĩrĩ rĩngĩ mbia ona ndũĩ wahĩngĩcwo werwo anga kĩ kĩ, wakora nĩ ciaiywo. But rĩrĩa wĩigĩte mbia ciaku in assets, nĩ ũhotaga gũciga atĩ in future wĩna ka security weigĩra, kana wĩna kamũthitho weigĩra, atĩ kũngĩgakorwo na kaũndũ hihi nĩ ũgakorwo ũkĩendia kanyamũ kau na gagũteithia. Wacoka wanyongerera atĩrĩ, ingĩgũra mũgũnda, njoke ndĩũtue a factor of production, other than gũkorwo atĩ ndĩna mũgũnda ũcio nĩ ũrathiĩ ũkĩ-appreciate na guo mwenyewe ona ũtarĩ ũndũ wĩkĩtwo rĩ, then ũcoke ũkorwo he mbeca ũranjiarithĩria rĩ, no ndonge. Ĩni, very true. Very true. Na no wega ndĩmaririkanie site visit ya Juja nĩ free of charge onayo, na nĩ o mũthenya. Mũndũ ũngĩenda gũtwarwo Juja, ona ũmũthĩ thaa ici tũraria nawe haha ũguo, no tũkorwo tũgũtwara site visit. He kĩrĩa kĩngĩ ndĩronire kĩragia wananchi, ũhoro wa gũ safeguard mbeca ciao, atĩ ndaigĩrĩra mbeca ciakwa rĩ, ndinenderio rĩera. Nĩ mechanism ĩrĩkũ mwĩnacio mwĩ ta kambuni ya Fahari ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndoka ndaigithia kwanyu rĩ, ndamũnengera mbia tũtarĩ tũrarĩkania na inyuĩ rĩ, mbeca ciakwa itingĩũra? Ah, good. That's a good question. Wa mbere, twambaga gũtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũrĩa wothe tũragũra, we have done a proper due diligence. Rĩu inyuĩ mwĩ ta kambuni? Twĩ ta kambuni. Nĩ tũthirũkaga mũgũnda mũno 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 mũno, ona tũgĩkahĩtũkia kũgũra mũgũnda, ĩkoragwo wĩra mũritũ mũno. Tũgacoka tũgatigĩrĩra mũgũnda ũcio rĩrĩa tũraũgũra nĩ twarĩkania na mwene 100%. Mũtirĩ na thirĩ na mwene mũgũnda? Tũtirĩ na thirĩ na mwene mũgũnda ũrĩa watwenderia. Ithuĩ tũkĩenderia customers aitũ mũgũnda, mũgũnda ũcio wĩ moko-inĩ maitũ. Number 2, tũgatigĩrĩra rĩrĩa woka, tũgatigĩrĩra mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ twakorwo tũgĩka even ka value addition, nĩgetha hekorwo hena mũndũ wĩna kĩũrio kĩake atĩa. Njiguaga ũngĩthecereria nginya koro kana karũgiri, ona ũngĩthiĩ wenje kĩoro ta mwene kũroka hau ihenya. Ĩĩ, ona thimũ ihũragwo. Koguo, ona ta by the let me give you an example. Rĩrĩa twatwara rĩngĩ itinga rĩthiĩ rĩkarĩme barabara kũrĩa Juja, gũtiagaga andũ erĩ kana atatũ mokaga kũrora kana nĩ mũgũnda wao ũrekwo atĩ ũrarĩmwo. What does that tell you? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, there is an issue. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwairiga mwĩ confident mũgũnda ũcio nĩ Twĩ wanyu. confidence mũgũnda nĩ Haya, witũ. tũcoke Gĩthioko, tondũ Gĩthioko nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa Gĩthioko na ndakũnyita wega mũno, ndeyũria atĩrĩrĩ, ndeyũria ũhoro wa Gĩthioko, ndakũria atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa Thika taũni ĩrakũra, ĩratuĩka city, nĩ gũkorwo na spill over, growth ĩrĩa matu ĩkũrĩte nayo, ngwĩciria rĩu nao the only logical thing nĩ kuona kũndũ gwĩtwo Gĩthioko gũkĩ rise. It is true, I agree with you, tondũ thĩkĩ kĩrĩ process ya gwĩtuo city, nĩ hĩndĩ process ĩyo ĩragĩthiĩ na mbere, na gũgĩkorwo rĩngĩ hihi gũgĩũka even a lot of companies, tondũ gũgĩ Thika is an industrial town na population ya Thika ĩ igũrũ mũno. Nderorera Gĩthioko mbica ci ũracerera mwĩrori na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ weyo nĩkuo kũu, na nona nginya kwĩna makanitha, kwĩna nginya shopping center hau next, na as we speak, nĩ ũkora andũ rĩrĩa marathamĩra gũkũ mwena wa Thika rĩ, nĩ gũkorwo gwĩbataria kũndũ mũndũ arakorwo agĩaka kamũciĩ gake, handũ ũraikara na ũgakorwo ũgĩũka wĩra rũcinĩ na ũkainũka, na kũndũ accessible. Ũngĩrora thĩinĩ wa area ĩno, nĩ kũndũ gwĩtwo Makutano na mwena wa Matu na Makutano. Ũmũthĩ ndinagĩũka na kĩndũ, tũtirĩ na mũgũnda. Nĩ ũrathirire. Twega gũtheria Ah, ũguo. good. Ũthirĩte nĩ tũgakena. Ĩĩ, tũtirĩ na mũgũnda. No rĩu gũkorwo gũkũ nakuo mwena wa Kithioko rĩ, nĩ ũkora andũ aingĩ mũno maraka na makainũka. And I can tell you there are so many people mena mabiacara Thika maikara mena ya Kithioko, kana mena mabiacara mwena wa Kithioko na maumĩte mwena wa Thika. Ona ndĩrakĩiguire atĩrĩrĩ, taũni ya Kitui ndĩkoragwo ĩ haraihu mũno na Kithioko. Ndĩrĩ haraihu. As in, Kithioko nĩ taũni rĩrĩ, it is surrounded by towns. Do you know from Kithioko there is a way ũngiumĩra Embu taũni? O ĩrĩa ya Kanyonyo? Ĩĩ, ũthiĩ umĩre Kĩrĩtire ũingĩre Embu. Ĩĩ, ĩyo ndamĩona. Matu taũni ĩ hau, no umĩre Kitui taũni, Thika Na Mwingi. Na Mwingi taũni. So nĩ taũni ĩ very nĩ handũ strategic, he surrounded na major towns. Rĩera rĩa kũndũ gũkũ rĩhana atĩa mũnana? Tondũ ndĩrorire atĩrĩrĩ, andũ nĩ maracaria ũhoro wa rĩera, nĩ mararora nginya those basics. Tene dynamics ciaroraga thitima na maĩ na bara, rĩu thikũ ici matirarora icio, nĩ mararora neighborhood na rĩera. Nĩguo, rĩera nĩ rĩkoretwo rĩ concern, especially tondũ wakora rĩngĩ mũciari rĩngĩ nĩ aragio nĩ heho, ũgakora nĩ Ena ambĩtie kũgĩa arthritis. arthritis, agathĩnio nĩ heho. So ũgakora anake ake kana airĩtu ake nĩ maretha handũ mangĩmũtwara, handũ hena rĩera warm, na rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩera warm. Gũtarĩria ũguo, gũkũ gũtirĩ atĩ na kĩheho na gũtirĩ atĩ na kĩũrugarĩ kĩrĩa kĩingĩ. Is a warm climate that is favorable ũngĩkorwo ũgĩikara, no ũgĩkorwo ũgĩaka gwaku, no ũkorwo wĩ comfortable. So koguo he mũndũ ũretha handũ mũciari angiuma rĩngĩ kũndũ heho-inĩ ta Nyandarũa, gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Ĩĩ. Na wanjĩra gũkũ nĩ mbeca cigana? Gũkũ nĩ 160. Ehe. No ũmũthĩ tũraheana na thogora wa 150,000 kwĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akĩhũra thimũ ĩno itũ ya 0704 000 111, 0704 000 111, 0704 000 111. Na namba ĩyo ĩna WhatsApp nĩ ũndũ wa nginya andũ arĩa me diaspora. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, na nĩngwenda gũkũria kĩũria kĩu kĩa diaspora. Andũ a diaspora nao mũmaroraga atĩa? Ah, andũ a diaspora nyambe ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno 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 mũno. Kana sure you gũtirĩ hĩndĩ twanakorwo tũkĩruta title deed tũkaga title tũratũma nja wa bũrũri. Tũtirĩ twaga. Koragwo title tũratũma either Australia, UK, US, ona imwe mwena wa Dubai. Ona ni mwenyewe nĩngĩthiaga kuo gũkĩmacerera. Ndaririkana. Koguo andũ a diaspora twĩna mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca ciaku ciĩ safe. One, gũtigagĩrĩra wa mbere document yothe ĩrabatara nginya signing nĩ tũgũtũmagĩra via email kana tũgagũtũmĩra na WhatsApp. You sign, then you send it back to us, then ithuĩ tũgagĩsign na wakiri agakĩhũra Nĩ mũhũri. ũhoro wa kũmenyerera mbia cia mũndũ e diaspora. One, tukwĩraga ũtũhe mũndũ, watũhe mũndũ tũthiĩ nake mũgũnda, tũmetaga proxy. Proxy ona mũgũnda rĩ, akwĩra mũgũnda ũrĩa watarĩrio nĩ mũnana rĩ nĩguo hana nĩ mwega, tũgakĩambia ũgũri. Ũngĩigua ũrenda gũtũrĩha direct, nĩ tũrĩ mĩtaratara ya atĩ no ũtũrĩhe wĩ US, wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, na mbeca igoka direct to our accounts. We have so many clients makoragwo magĩtũrĩha directly. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũrenda gũtũmaga ta mũciari, your brother, your sister, still nĩ tũrĩ that provision, no ũmũtũmage agoka akarĩha. Na ithuĩ wagũra mũgũnda ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩ keep an eye for you, gũkorwo tũgĩthiaga kũrora mũgũnda waku, tũgatigĩra mũgũnda waku wĩ intact, na woka no tũgacoka tũgũcokie tũgũtware rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, Na tũtirĩhagio nakĩ. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩu. Ĩĩ. Nĩ ngwenda twambe twĩke summary ya maũndũ marĩa twarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũnjĩrie ũhoro wa rĩrĩ, tũrorete quarter nĩ mwaka gũthira ũrathira. Ĩĩ, mwaka nĩ gũthira ũrathira. Yes. This is the third quarter of the year. Ĩrathira mweri ũyũ ũgĩthira. Na no wega gwĩtarĩria, quarter ĩgĩthiraga, ndũkareke ĩthire ũtarĩ na kanyamũ, tondũ rĩu tũrorete kũinĩkĩrĩria mwaka. Koguo tũrakinya three quarter, tũtige quarter ya mũico ya Tũtigĩtie quarter. October, November na December. Ĩĩ. Na gũkorwo kwĩna hapa na pale cia mathigũkũ na kĩ. Ningĩenda kũ encourage mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩka advantage ya kamweke gaka akorwo akĩhingia merirĩria ma ngoro yake ma kwĩgwetera kanyamũ. Na ithuĩ twĩ very flexible, tũrĩa ngũtarĩria Bwana Njoroge, ndũrabatara gũkorwo atĩ wĩna mbia ciothe atĩ ũke ũcitengemanie hau nĩgetha ũheo, nĩgetha ũgũre mburoti. Ithuĩ nĩtũtwaranaga o kahora o kahora na mũigithia, na ũkĩrĩkia mwaka ũkorwo nĩ ũkorire nĩ ũrĩkirie kũrĩha mburoti yaku, kĩrĩa wabatara gwĩka nĩ ũtũhũre tu namba ĩyo ya thimũ ya 0704 000 111, tũthiĩ nawe mũgũnda wone mũgũnda wa gũkenia. Ithuĩ tũtiambaga gũkwĩra wĩigĩrĩre mbia. Wa gũkenia, rĩu twambĩrĩrie mĩtaratara ya ũgũri na tũgũtwara mũgũnda ũcio free of charge. Na mwaka ũgĩthira ũkora hihi na nĩtwakũnengeria title yaku nĩ ũrĩkirie kũrĩha. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ndenda wĩke rĩu summary ya kũu guothe twathiĩ na bei na kũhana atĩa. Good. Nĩ ngwenda kwamba gũtarĩria atĩ site visit citũ nĩ free of charge kũrĩa mwena wa Kithioko na mwena wa Juja. Na no ya gũtarĩria atĩ rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ gũkũ mwena wa Kithioko kũrĩa tũrendia broti cia 50 by 100 na thogora wa 150,000, na ciĩ hakuhĩ na barabara ya rami na ciĩ shopping center-inĩ, na tũtirarĩhio nakĩ gũtwara mũndũ. Ũrabatara gũtũhũrĩra namba ĩyo ya thimũ ya 0704 000 111, ũbuke gĩtĩ gĩaku, tũgathiĩ nawe identify broti yaku. Na ona twĩraga mũndũ kambe gũteng'era kũruta ciringi, ũthiĩ nginya wone broti. Mwena wa Juja tũthiaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya wone broti ici, ona cia gũkeria. Rĩu twambie mĩtaratara ya ũgũri, tũtigĩrĩre hihi nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra broti yaku. Namba itũ ya thimũ ya 0704 000 111 ĩ WhatsApp. Ũngĩenda gũikĩrio document iria ciothe ũngĩkorwo ũgĩbatara, no tũkorwo tũgĩkũnengereria, kana no ũhũre warari na timu itũ, my colleagues arĩa marĩ mwena wa obici makorwo magĩgũtarĩria hihi maũndũ marĩa mothe ingĩkorwo ndinahota gũtarĩria haha. Ũngĩkorwo na Namba kĩũria gĩothe, namba ĩyo itũ ya 0704 000 111 nĩ active, nĩ ũkwaranĩria na my colleagues makorwo magĩcokeria kĩũria gĩothe. Ningĩ obici itũ nĩ open door, no ũke anytime tũcire one on one. Haya, wanjĩra mwĩna Kithioko mũthĩ. Tũkwendagia Kithioko. Kithioko ũrendia mbia cigana? 150,000. Ĩĩ, after Mũthĩ twaheana nacio ciothe after he twaheana discount. he ũndũ mwaragia. Ĩĩ, korwo ndũna mbeca ici ciothe, nĩ tũgũkũhe kamweke ũrĩhe deposit nini, ici ingĩ ũrĩhage o kahora o kahora. And Kũringana actually- na ũhoti waku. Kũringana na ũhoti waku. Okay. Ona tarĩu thaa ici as we speak, nginya ciama nĩ ciũkaga magatwĩra tũrenda mũgũnda ĩka 2. Tukamahe, makaheana kiwango fulani. Icio ingĩ magokaga magatũrĩhaga o kahora o kahora, magatwĩra atĩrĩrĩ, kũringana na contributions citũ rĩ, tũrĩmĩkaga installment ya mbeca fulani o mweri. Makarogota me gĩkundi, magoka magacirehe. Namba ya thimũ na site visit ya Gĩthioko nĩ rĩ? Namba ya thimũ nĩ 0704 000 111, 0704 000 111. Site visit ya Kithioko nĩ mũthenya wa rũciũ na tũtirarĩhia onake, nĩ free of charge. Oho nĩ tũthiaga mũthenya wa Wednesday. Mũndũ takoneka mũthenya wa rũciũ, next Wednesday nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ mwena wa Kithioko. Na oho nĩ tũra introduce kĩndũ twĩtaga special site visit ya mũthenya wa Thursdays, nĩ ũndũ wa andũ arĩa matonekaga Wednesday na Saturday. No rũciũ tũgakorwo ngĩtwara andũ site visit. Koguo mũndũ ũngĩenda gũthiĩ gũkũ site visit, tũhũrĩre namba itũ ya thimũ ya 0704 000 111. Thank you mũno, mũndũ gwĩtwo Benson Monana, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũkamwendithĩria Fahari Homes mahinda mega hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ na mbere na kuonjorithia. Na ithuĩ Wanjĩre tagline yanyu nĩ? Tagline itũ tugaga nĩ "We are the keys to your home". Keys to your home. Yes. Nĩ o wĩra ũcio mũrathiĩ na mbere na kũruta gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwahe mũndũ cabi cia gwĩthondekera gwake rĩ, nĩ mũthiĩ na mbere na Ngai akĩmũrathime na mũkĩrĩme gũkumia. Asante, na mũgagĩũka tũgakĩonjorithia Na ithuĩ hamwe. tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni wega. Tũkoretwo haha kwa ihinda rĩu nĩ mĩaka igana ũna. Na Ngai amwe mũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ team ya Fahari Homes. Manjĩra njoke ngeithie eroreri na makĩria amemerekia a Inooro TV. Asante, thank you. Tumana mũndũ gwĩtwo Benson Munana. Benson Munana nĩ CEO wa kambuni ya Fahari Homes, uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Rĩu ĩkũmenya mũthenya wa Friday akiki wapu na nionate, na ndĩramenya mũtirenda mũno twarie maũndũ ma Chelsea rĩrĩa rekire ngucanio cia Champions League rĩrĩa thakirwo gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ, no tũgũgĩciaria twĩna mũgũre wa Karuirũ tũmwĩtaga Super Lady, ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Captain Festus Lango. Niĩ ndathi kũrĩa njĩtagwo team manager, kũ ndĩrathiĩ gũcenjia njĩkĩre nginya na mũthĩ nderwo nderwo nginya Lydia wanyu na wanjĩria aranjĩra atĩ ngwĩkĩra kanyatha. Nĩ tũgũkĩona heho yakĩra nĩ ngwĩkĩra kamũhuto. Anyway, tũracokereria na mbĩtĩka iharo-inĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho.